nĩ ngugaga atĩ ũtongoria wa kĩrĩma ndũkuma thirikari-inĩ, ũngĩumaga thirikari-inĩ ũngĩimire 2022 tondũ mũthomi mũge aikagia ritho kabere gwahoteka bwana Kĩhumo atĩ ũcio tũrathing'ĩrĩria kĩndũ kĩrĩa endaga nĩ gĩtĩ kĩu enakĩo na kuo hatirĩ kĩndũ kĩngĩ endaga na tondũ nĩ akĩonire rĩ gũtinda ũkiuga atĩ nĩ arenda kĩndũ kĩngĩ rĩ ucio no ukorwo hi ni wishful thinking no meciria tu aragenda gatararutwo no kiroto-ini bwana Kĩhumo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ uhoro wa kuga atĩ nĩ ng'ania no ng'ania na no ng'ania na no ng'ania rĩ hau niho tũroranĩrwo ng'ania ndekũhingĩrĩrio no nĩ igwo hau metha-inĩ toguo mũhecimu oiga andũ nĩ maikare thĩ menani atĩrĩrĩ rũgano rwaku ruhana ũũ rwakwa ruhana ũũ tondũ mũndũ nĩ rũgano rwake mundu ni rugano ndekire ndathire ndahĩtũkĩire rĩu nĩ ruo rugano rwake tondũ mwahota gwĩtũikia irima tũgũikara kuo mĩaka igana rĩmwe tũtarĩ tũima rĩu ire nduma kĩndũ kĩrĩa kĩho bwana Kĩhumo potential ya kĩrĩma nĩ njarie mũno ndũngĩmĩhingĩrĩria he mũndũ ũmwe ugage atĩ nĩ wocio tũkũrũmĩrĩra niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũtongoria wa kĩrĩma nĩ ũkumĩra na ndumagira ati na mundu kwihe ati kurugama kuga nĩ niĩ ndũngĩanoiti nĩ andũ makumurika makoiga ucio muheshimiwa ucio wahĩtũka ucio nĩwe mũtongoria witũ aroretwo ciĩko mĩthiĩre mĩkinyũkĩrie tondũ gũtongoria to gũikarĩra gĩtĩ bwana Kĩhumo waigĩrĩra ciana cia kĩrĩma moko-inĩ ma mũndũ hana atĩa nĩ mũndũ we mwĩnyihia tiga kwĩnyihia rĩrĩa ũrathiritenwo atĩ rĩrĩa ũraigĩrwo kahiũ haha mũmero nĩguo ũroiga ĩhĩ nĩ tũrahũrwo nĩ ngwĩnyihia njiguĩra itha mũtongoria amenyeka rĩrĩa aikarĩire gĩtĩ na hinya rĩrĩa atarĩ thiritened rĩ oigaga atĩa uguo nĩguo ũhoro ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa na tũtige guoya mũhecimu nĩ ndarĩ nĩũkũheo ihinda rĩaku aca nĩekũheo ihinda rĩake reke aheo ihinda rĩake nĩegũcokia na atige gwĩka atĩ nĩũkwaria andĩka hau ndoiga atĩrĩ bwana Kĩhumo mũndũ ndakae gũtũkĩrĩria mũndũ ũmwe tondũ nĩ tũĩ harĩa arũtũrutire twarĩ na kamweke kega ga gwĩtegũra rĩu haha nĩ tũnyoni twĩrĩ twa ruoya rũmwe tũranyitanire na arĩa meka campaign tani nĩ tũigaga ona nĩ ndĩkũrehera clips icio tũtũ nĩ tũnyoni twĩrĩ twa ruoya rũmwe tũtwĩraga atĩ matigacokanwo ũcio nĩ ũndũ ũngĩ andũ nĩ mebange kwĩbanga noguo nĩguo kũhana mũtongoria mwega nĩ ũrĩa wĩikagia maitho tondũ andũ arĩa akuĩte nĩ mĩingĩ mũno makĩria koguo tũtingĩ afford kũnengera gĩtĩ mundu utaraikia maitho kabere ati nĩ arĩkoragwo na agreement cia barabara iria ati mundu ahuria rũkũngũ ũguo nĩ ciatharũka ndũrĩ na handũ ũngĩka ati tarũ bwana Kĩhumo ngĩra mundu wa Cristiano kwanja hau nĩho horo rĩ bũrũri ũtu wa Bible yandĩkirwo nĩ kĩndũ ya Cristiano kũrĩa ithĩramu kũrĩa ũhĩndĩ haha tũtiendaga kũingĩria ndini tondũ nginya katiba nĩ yugĩte bũrũri ũtu wa ndini bũrũri ũyũ nĩ wa andũ othe rĩu bwana Kĩhumo no njuge atĩrĩrĩ andũ matige kuonio gũcokererio handũ hamwe ningĩ mwaka wa 2027 matwarwo thoko mendio mahinyĩrĩrio o karwĩmbo no karĩa mũcimu nĩ kuoya na ihenya tu ndake mwetu ngoda kuria mũthamaki wĩtagwo wakiri atĩrĩrĩ as much as tutikwenda na tutikwenda tindĩkĩrwo mũthamaki ũmwe ũtirĩ mũndũ wa mũtindĩkĩrĩria akĩmũtwara tondũ ona Gachagua mũtakĩrĩ mũragia nake akiuga atĩ enda gũtuĩka president wa rũciũ ũtĩkĩkĩrĩra mwene koguo rĩ Gachagua aragia andũ a kĩrĩma naki na agĩkorwo wakiri araigua ti mũiganu wa gwĩtwo mũthamaki wa ihinda rĩrĩ rĩ agĩeterwo akĩrĩkia tamu yake mũkĩrehe ũngĩ na ndarĩ mũndũ wagirĩtie atĩrĩrĩ we ũraigua nĩwe wĩihũrĩtie macoka wega rĩ ũkĩnyita mũtandao thonge no umĩrĩte akauga atĩ we ndũkamatie mbere ĩyo no ũciarĩte koguo ona tũkĩgeria gũkũhaka mũndũ ndoro rĩ tũmwake ndoro ĩna kĩhoto
Okay, tataka mheshimiwa toka iguru rĩgiĩ he maũndũ mheshimiwa Gakuya ahutia na tarĩu kũrĩa nona kwĩna project ya milioni 800 ĩrakorirwo igĩthondekwo thĩinĩ wa icera rĩrĩ hena ũhoro wĩgiĩ kĩganda kĩa ũthei wa mũcere na kĩo kĩrĩaga aithi kuma tani 4,000 oro ithaa mawega andũ akũrĩa kĩrĩa maratigĩirwo rĩ nĩ mawega maingĩ mũno makĩrĩ na mbeca nyingĩ na ciĩranĩro nyingĩ ina ũkaririkana maina ũkaririkana atĩrĩrĩ okay andũ maratũire kura 600 rĩ maraherirwo thirĩ wa igwa wa 117 garana andũ aya makĩrĩhirwo thirĩ wa igwa rĩ ithuĩ tũrĩ itĩ-inĩ rũrĩrĩ-inĩ rĩ twarĩ kũ nĩ gũkoma hĩndĩ mweri ndoria twarĩkũ katiguo ndinoria marĩkũ ndoria twarĩkũ ũguo ndĩ oho thĩinĩ mũrĩ inyuothe na nĩguo ona kĩraikio hau ona ndoria twarĩkũ magĩgacokanĩrĩria meke mathabu matware na mahĩtũkĩrio garana harĩ ũndũ ũmwe tũtetĩkagĩra kwĩra andũ aitũ ũhoro wa ma William Ruto rĩ agĩthondeka thirikari yake rĩ na cabinet yake mbere ya cabinet ĩrĩa we aciaga maũndũ mamũkinyĩre kũu rĩ nĩ gũkoragwo na sub committee cia cabinet iria ciambaga gũthuthuria na gũthondeka na kũrora maũndũ macio mothe igĩcoka kũmũkinyia harĩa arĩ nigetha na augaga atĩrĩrĩ mauga nĩ maiguanĩire rĩ makauga kwĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ na kĩndũ kĩngĩ akwenda kuga makahĩtũkia chairman wa sub committee icio ciambaga gũthuthuria maũndũ matanakinya harĩa harĩ mũgathe rĩ nĩ deputy president wa bũrũri witũ na nĩkĩo njũririe ũhoro wa gĩikaro gĩkĩ gitũ gĩa gũtarana na gũtũteithĩrĩria kwĩbanga nacio mbia appropriation thĩinĩ wa mbunge deputy president mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ mũkũrũ gaya ũnyonie kũgaya na tondũ mũhecimwa mũratwa gwĩtwo Gakuya rĩ ti njoka ta niĩ rĩ harĩa mabacitie rĩ na magate ikinya rĩ metĩkĩre toguo niĩ ndĩretĩkĩra ngĩũria twarĩkũ ũndũ wa kerĩ tondũ mũhecimwa Gakuya tũrĩ nawe budget-inĩ rĩ na budget-inĩ tũrekire rĩ mbeca ici marerĩirwo akũrũ itirarĩ budget-inĩ rĩ ikuma kũ githĩ itogagĩũka mbunge tũkĩhĩtũkie nawe tondũ preparations bill nĩ ithuĩ tũhĩtũkagia no igoka na no mũkahĩtũkia rĩu ũhoro wa kũhĩtũkia rĩ ciũria rĩ tũtigakĩũrania nĩgetha tuuge atĩrĩrĩ kana ithuĩ ta andũ a kĩrĩma rĩ tũkĩhĩtũkia ici rĩ citũ irĩ ha niĩ njoya atĩrĩrĩ mathirĩ ma kahũa thirikari ĩrĩ kuga nĩ kuoya thirĩ ĩrabatara o kwandĩkĩra ene mathirĩ macio arĩa makombanĩire irũa rĩa kuga thirĩ ũyũ ndũkagĩre kũrĩ Maina no mothe nĩkĩo ndĩroria atĩrĩrĩ tondũ reform ya gwa kahũa ĩrĩ thĩinĩ wa wabici mũtongoria wayo nĩ deputy president witũ rĩ arĩmi a kahũa mwaka ũyũ rĩ maratinirio mathirĩ nĩkĩ nĩ atongoria a cooperatives thirikari yugĩte nĩ etĩkĩra kũrĩha mathirĩ no ũrabatie gwathana nĩ waziri wa cooperatives kana PS wa cooperatives kana nĩ mũthamaki nĩ mũtongoria witũ deputy president ũrĩa ũnengeretwo wĩra wa kahũa na koguo rĩ nĩ ũhoro wa mathirĩ ma kahũa rĩ ndirĩ na thĩna as long as KCB nigetha ĩrekererie new KPCU gũtirĩ ciringi yathire KCB yandĩkĩirwo marũa ũguo nĩ treasury ĩkĩrwo thirĩ ũyũ rĩ ndũgacoke kũrĩhia new KPCU ũkũrĩhia thirikari KCC nigetha yũkĩre gũtirĩ mbeca ciarĩhirwo yandĩkĩirwo marũa arĩa bengi iria ikombeire KCC mbeca rĩ mũtigacoke gwĩtia KCC mwĩtie thirikari niki kira tuma to ikiage kuya mwesimiwa todo ndaigwa mwesimiwa kene uteseka na no uteseka ho na ino ni nyumu thĩinĩ muno wakiri akugĩte atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ciamani wa kahũa ndĩ ciamani wa mbunge arĩa othe mathurĩtwo kahũa na nĩkĩo mũthĩ rĩ ndĩta ciamani rĩ
umuthiri kuma mucemanio kwa ministry kuma mucemanio kwa ministry ya Girigaca wa kahua ndire mwete wiki ria kurare mucemanio wa kamite ya kahua thini wa wabici ya deputy president ndire mwete niki gitumi kana batie guthie kuuga neni tondu neni cia mani ndi nguikira mwende kana mutiende leu na ndirodiria atiriri no uheo wira na unuo maguru na wohwo ki na wohwo moko no tuguciaria no tugwika atia Sherifad yambiriirie hindi ya Uhuru Muigai wa Kenyatta nginya umuthiri aremire matire mahota gukinyira Sherifad na njira njega tondu nigetha murimi akomberwo ri arabatara guthii kuri ma official ake athothite mamusainire nigetha application iyo macoke maminengerane kuri new KPCU na ona hindi ya Uhuru Muigai wa Kenyatta bilioni iria 2.5 ciaheanitwo tugikinya kuingira thirikari-ini ri na ni miaka iri yahitukite ri kwetwo o ciringi milioni 300 na koguo ri mbeca mukigirwo haha na mutirahuthira ri kana kwina metongagia nacio makamenya magucihuthira ku iro ku thii riu no tore thuthuria umuthi Garana Bwana Gakuya auga uhoro wa aggregation na value addition zones no he is very economical with the truth county government icio theri ibatie kuigirira ciringi milioni 250 haha metha-ini thirikari nene ya William Ruto igirira ciringi milioni 250 nigetha aggregation na value processing zone ciekwo umuthiri wathie processing zone ya Murang'a mambire kurwa magite kuneana mugunda wathie Nyeri budget ya Nyeri ri handu ha mahitukie ciringi milioni 250 ri mahitukire igana rimwe ria 50 tungibure William Ruto atia angikorwo atongoria agwitu aria mabatie kuigirira kigina kiao haha nigetha thirikari kigina kiu ni maranengerwo itago counterfund itago atiriri counterpart funding waigirira ciringi ngaigirira ciringi uguo waigirira 50 nguigirira 50 waigirira igana nguigirira igana ucio ni wonje witu tatongoria kirima giikaro giki gia tongoria akirima nigetha tucariririe wega na wagiriru andu aitu gigekwo ri Garana hau kiu nikio gikuite mburi na tatha uthamaki andu aitu ndamuthaitha na kunyihia tathikiririai uhoro wa munene wa kirima noguo wakiri arerwo onake eikie kiharo gutire giti ya kirima giothamaki kiraheanwo na gutire giti giotongoria bururi-ini kiraheanwo giti giotongoria ri ona giki giothamaki wa kirima ri uria gakienda ri gigatuika bata hari ithue twathie 2027 turi na miaka 3 thirikari-ini ino ni ithue twombire ni ithue turi ni ithue ciana cia mutimia uria murakirumaniria roku tukiambia otige ona tukirumanagia ri igai ritu ri tureke rithie gutwikuga ngora gwatirire ni mugikuyu bara ya muhiriga ingiuka ya nyumba itigagwo tukamba tugathie tukarwa ya muhiriga tukamba tugathie tukarwa ki ya muhiriga umuthi ri ni ihinda ria muhiriga wa mugikuyu wagema wa Mount Kenya kwamba guka kurura bara ya muhiriga na bara ria turarwirira ni keki ya bururi wa Kenya ni tutige kwigwatia ati tutingiaraniria maseneta maraumire ku na akugete atiriri ati nikurakinyite handu andu matingirokire macio ni methugundan mao tondu matietanire metanire gukira guori niki maseneta marekirwo metwo marathie Garana nitutige kana turugane kwa kuhingwo maitho nitutige gutururio nitutige guinio gicande tweherie maitho maitu hari miaka ino 3 itigaire na keki ya bururi na gicunji ya keki yo kiria kibatie guka gwitu kirima-ini githurano gia 2027 kana gakorwo ho kandi gakorwo ho kandi ugakorwo ho kandi ugakorwo ho ka muhecimbu agakuya ka wakirithia gakorwo ho githurano no gigeko gia 2027
Kara na ndagatira ati no rainyo no rahiurio bi sadi reke twambe umuthi ri nyambe njuge Maina Duncan ni acira na andu aria angi mahotaga gutaha ni gucokanirira na mutino uria ukoragwo witu mbere nene nguraga ni kwaga urumwe na urumwe ucio ndwagaga ni undu wa thina wa korwo ati mundu uria twi nake ndaranda gucokaniriria andu no andu aitu ri njuga o ringi na ringi ni tuhuranaga tondu mundu naenda gukorwo no we unyitete clip ka mumero muna uria ga clip ka mumero ucio ngi ndio ka mumero ucio no at the point in time we are in ndigwiciria tuharo tutu twathie na tuona mbere ringi miaka ino tatu turuga na Maina ni tukamiririkana ringi tugakorwo turiganirwo tondu mundu ariganirwo nyondo cia nyina tondu wa mbere ni ati acio angi matinoka haha gutheka ona moka gutaha na nikorona mambite magatwarirwo ani mekugira twamwe ithuĩ na Maina ri kiuria kiria kirenda na rigo hau o hamwe Maina acoka magamunini manjira ithuĩ ri niki kiraturia tutangicokanirira tugakora muthamaki ucio haria rugongo akoragwo ni arume aria angi moimite region cia kwao tugakimwira giki na giki ni twareire andu aitu mwi hamwe mucokanirire tukimwira munene ithuĩ ri ona tutekwaria wa 27 ni twambe twaria womu andu aitu no gukaya ni undu wa giki na giki tunengere na indo reke ngwire itire hindi gathi gukamwona mundu umwe cinuke tondu akamia yange ni ingi mana kamera ciao ango ni western macokanagira ndundu yao na matire ukamira tondu ciama ciao maiga keheri-ini akamba guthie kugura na haro me nyumba aria angitaguo ndireciria atiriri ithuĩ na ithuĩ twiciragia ati ni ithuĩ andu aria membere ya andu aria angi kugukirwo ni maundu na gukorwo twina ugi wa kuona haria hetagwo rucio tondu ugi to ucio wa professor wa mathabu na no cio ngi twitaga academic ugi uria munene na wa bata ni wisdom tondu andu mangiaga wisdom no mature mathiruka ta bira iguthuwa ndongori itire cia kinyanya kimuhecimio na ofisi ya Karen ndio cia ni ofisi nene muno acha tukubalie Maina ofisi ndio irahingo murango ni nene muno kwe mundu wakinyire ngiti akiingato he mundu wenda mundu etware no witware ta na rutha niguo mwecimu aroria kati tangitwo ona mwecimu ari ni oi hario handu mbura yambiririe kura na mbere ya mbura tano irari relationship yari very cordial koguo ri ni iyo ni challenge kiria ngindu matatani akiuga ndi murama eto ni muthuri ucio tutikire haro nake nyo mundu ni tutire haro ni no thie ndimukinyirio ndumiririo Maina nayo tondu wendi wa Maina ri ti wendi wa Maina wiki tondu bata wa kuinukia rugai kundu gwetagwo kirima ndikikeno kia mundu wothe umite kirima na ngeciria ti huru wa gwiciria gutema haku na haku kainukia ndoka akahiukia kiruza tondu wina hoti na ritwa ni rakinyo karengerwo ikukunge gugatigirwo u kugukorwo gutiagikinyirwo ri gutonire kabarabara ri gutonire mai ri gutonire ona thitima ri gugakorwo gugatigirwo u na ni kirima kwanyu ugakiuga ni hinda riega na ndireciria Maina tondu onake muthamaki ucio witagwo Rigathi ni athikagiriria tumeme tutu ri ni ata nyumba ino yake na iyo amacokaniririe na ketwoke wa mbere githe mutiga no okonda mukondetane ndakembe agitane ito ndagite toka guthie yes ambe agitane na nigetha agitana ri ndu monania ta haha ri hari twambiririe kurirwo na riu menye tirira turagitiaga muci uyu ri riu atumia ni maingihire na ciana no nyingi riu koguo ri aria matanatahirwo ri uge wa mutumia mukuru tono we tucoto haria turi ri aya angi matanamenya kinya thengi wega ri tukiuga turengerwo gitu na ndireciria ndiriri ti gutuku aca na ndirakwira matanya macio no mahinge kiria kina batari no kuheana itio nini ni ndiuga ati tugoce mundu tondu wa mbere ni ndikigoca mundu ito ndungi gukire na Ngai wa kugoco no ni wega tuheane gatio kanini tukamenya atiriri ni ma ni ona ikono waziri wira federali ka federali ka uno ndikahea toroka na gatio kanini wega tumenye atiriri ati twathi gwaka gacagu wai ya gwiciria ati
etatå-rä to thä-inä tamwä twä nao nä mä aka ätano-rä netigarä te tatå-rä nä kä tå ngä inå kä ria andå aitå tondå twambä kuona mahoro-rä mahoro ma nyamå ciätagwo cia projection cia budget-rä tå rä kaga atä a mahoro maya moneka no marä aragä rire atä a mbia iria ciorä ra haha igacokerio må ndå tondå gå tunywo gä cunjä na rå cio tunywo kä ngä ti kuongerera kutita tigucokia wakiri taturikiria tondu mahinda maitu ni mainukire ni mathira nie bwana Kihumo no njugire ati mutongoria ti muhianano muicuhie wa kugocagwo na giti ti mundu wiheaga giti ni kuoneka mundu onekaga na itua ria mutongoria uguo ndoiga ti muhianano wa kugocagwo ni ukona mutongoria miarie ria araria arathimeka ukonaga kweli he mundu ugwiciragia meke tatu etigaritio na tuwikate na tuwikate uhoro uria ndenda kuga bwana Kihumo ni atiriri tutige kwihingira he mundu umwe ni twaramie meciria maundu ni maingi muno marekeka nja to haha na to bunge andu ni ingi muno marebanga kuma kirima na kuo kira andu meciria ati twetereire o rigathi ati andu othe metereire ki metereire rigathi atuhe anja cikuo njega muno tiga riu ta icio cia 2022 anja njega piu ukuona ni anja igwika atia tuya kunyita mundu umwe ko twithutha mundu tariu kuria mwena wa Nyanza ruo Nyanza andu acio maiguaga Raila makaigua ni kwaria mutongoria matingikararia wathi kuria kamba-ini Kalonzo ndongi ona kungithia atia nake mbinu iria arathondeka kuu bwana Kihumo na mwethere wa atongoria mwena wa Nyanza nduhana mwethere wa utongoria thiini wa kirima ni ukuririkana maundu maria maingi turoraga ni njira kuigua wa mathaburia waki acio nio twekaga atia nio twethaga no nginya turicenjia mwiciririe tutige kugaga ati no giti tu tureka atia no gitu turetha ati atongoria ria twatwara kuria maigwo thi na atongoria ria angi ukaigua ni mareka atia no ni ngwenda bwana Kihumo njuge acha wakiri tore atiriri ni twagwire mathabu nikio turakaya ndungikuwa mathabu meho no gukora atia ndenda kuga ati kende ne hogenya utokire wakiri muheshimu tia kuhingicaga andu aria angi ndoiga atiriri angikorwo ni twaghitukire mathabu ri tutingiraigwa mukayo uria twina ki mukayo uria wi guku thiini wa ajengire ko ria riu koguo turoiga atiriri no muthe ni mutumia ona riu ndangehikitie na wala mwana nake ahikia mwana uria yo ni simple yo ndiona tari simple argument no tukugite atiri tutige kuroraga atongoria tari philosophy na thiore tuhingurage meciria nigetha tukona ngerekia bwana Kihumo njitikirie ndumire macakaya he mutumia tutigite ugwitwo Teresia Mumi Kamau no wa haria Ngarariga no wa muthuri wetagwo Nyoto na kirerega tutiga ni tukamuhurukia rucio kuria mucio itura ri gwitwo Ngarariga ni mutumia twendete muno mheshimiwa ni ukuga atia tukiinuka ni nguga atiriri Garana uhoro wa mani atiriri kirima ri tungiremwo ni kwaraniria turi mucii twahaica ngari iguru no turiaraniria itua ni ria awa amenyeka ni agweta ihii ciake mucemanio kiria giguka giguke kana kiria giguka giki atia gya kungathia king'athi wa keri uhoro uyu wa gitio mutire hindi unginyera nguhe gitio no mundu uria ndiracindanaga nake ndeheririe giti-ini ri niwe mutindanagia nake na tinie nyiki magetherwo wira wa kuruta niguo tini ni metherwo wira wa kuruta mundu uyu mwandike neni aria marutire wira wa gucaria giti giki kura iria cionekire ri ni mahetwo wira guka magathira nigetha tuthie tukagire aria mari na kuria okiuria giki kia mutimia uria wa tene na ciana cia tene na mutimia uyu mweru na ciana ciake iriuka nacio ti thina waheo wira wa thirikari ri urute wira wa thirikari no angikorwo no ri ukaga ogeta andu handu mukawa-ini gwaku ukamera riu inyue ni inyue andu akwa na ni inyue
athigari a munene wa korea unyandikite utingihoteka utingika atia utingihoteka na ngikorwo andu aria marwaga etondo taru ndarora ri mundu ria ndahotire kuria Nyeri ari ngumo ya haro Nyeri gutiri undu ungiengikaga gutari haro akorwo ni kurwa ri ngurwa ndimukire niguo no akirwa ri ahuranaga na ritwa riau no cio niguo thina witu ona tugitaga ati anga uri kunda ngutume ewe ari ukundagia ri umeta mabati gwetwo atia niguo okiugaga na mugiko ugire atiriri ndungikomerera weru-ini na cuka mweru wa muico gicoka akiuga atiriri mucemi ri akorire mukungi ndiwe no wainukirie kindu kana mucemi kana mukungi ni kire njuga ri reke andu aitu tumahe wira na ni ndireciria tondu wichanting ni yahanire ta yathira he ndwambirie na wichant ya kumunya andu aria timari uhuru wira-ini nigetha turehe aria twarira thirikari ni ngiuga atiriri tutigacoke gacira kau toronire nyumba icio ingiri uguo tiguo cieka uguo itu tumaga tukahana bara wa rufuko na hiti tugathi kurumia tumia itu akaboka akarumia nderama uguo ithu tutigate mutego ucio tweherere uguo akorwo he mundu kuona mwekeri ona korwo twari upinzani ri uru ni mundu wakwa kugia ndute wira gwakwa kozi uguo korwo no wahirwo wira ni muthamaki we mtocio wahirwo we mumbunge ura wikuo giti-ini na bathi ndute wira miaka igana ni agacemania na andu angi akumubinga miaka 5 ona we ngigenda guka hindi iriku no ti riria wira-ini na uramwikarira thank you no ni tondu mahinda tutihota guthie na mbere ria itietagira muthamaki nake mumbi ndiramwona akinjika ikiana nigetha oke atumenyia bururi watindo kigariura thiini wa mutamburo kwa mohoro ndikuongerera undu twana rucio gwathira otuko ndugitumagwo Kinya Ngai njega na muragira Kameme TV muthegi wa ruriri. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi akona machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaini. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuru ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gukugiria maithori kiria gikurituheire tukahota gukwaura murigo wa thina ona wa meciria ni gucokia ngatho na njuge Ngai amarathime niguo kogwatha o muthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia utuku Muthee Kiengei guka wa Nairobi agakunengereria kiande giake ukaririra ho na ndio kugia nyumba yakwa
rũrũ kaigara njĩkire rũrũ kĩhingo nĩkũ gĩtigarĩte